Nĩ mĩhang'o yambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Kiambu. MCAs a kaũntĩ ĩno makĩyumĩria na njĩra nene gũcagũra atongoria ao kũrĩa mambĩrĩirie na kũheo mĩtaratara ĩrĩa ĩtongoragia ithurano ta ici. MCAs 88 gatagatĩ ka MCAs 92 nĩo manyitire itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno maiyũirwo nĩ nyota wa kwĩgĩra na atongoria erũ thutha wa arĩa maraikarĩire itĩ ici kũhagũrwo gũkĩrĩkana matikoretwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na oho nĩ maikirio mũhuko nĩ ngavana wa kaũntĩ ĩno Ferdinand Waititu. Tondũ tũkoretwo tũkĩhingĩrĩrio o twenda gwĩka ũndũ tũkahingĩrĩrio na tũgakorwo na mbara nene mũno. Tũkwenda gũkonbamĩra andũ a Kiambu atĩ ũmũthĩ nĩ kwagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa Kiambu County. Mbara iria ikoretwo kuo, aheshimiwa aya nĩ tũnyitanĩte moko na nĩ twenda kwaria na mũgambo ũmwe tuge atĩ mathĩna maya nĩ megũkinya mũico. Angĩkorwo nĩ kũrĩkoragwo na ũhũthĩri mũru wa mbeca, ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo tũkiuga kwĩna ũhũthĩri mũru wa mbeca na tũga put into task arĩa mahũthĩrĩte mbeca ũru. Gideon Gachara ũrĩa nĩ MCA wa wodi ya Ndeia rĩu nĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno na mũnini wake egũkorwo arĩ Ann Wanjikũ Kariũki ũrĩa nĩ MCA wa Gũthukio. Mũhũri mũcarica nĩ Simon Kuria Karima ũrĩa nĩ MCA wa wodi ya Theta mwena wa Juja na mũnini wake egũkorwo arĩ Margaret Wanjikũ wa Mwago. Othe aya makiuga wĩra wao ũgũkorwo arĩ gũtheria ũbuthu ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa mbunge ĩno. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩrehwo nĩ majority leader ũrĩa ũrarĩ ho moru na tũkameyonera tũgacambithia county agĩũka kũ defend maũndũ moru mũno. Ũyũ nĩ ũgarũrũku na rũĩ rwaiyũra ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũrũhingĩrĩria nĩ rũgũgũthereria. Koguo mũndũ wothe ũgũkorwo ũkĩhithĩrĩra ũru ũcio tũtigũkorwo twĩ ngwatanĩro nake. Ona gũtuĩka gĩthurano gĩkĩ kĩrĩkĩrire na njĩra ya thayũ, mwatũkano mũnene gatagatĩ ka MCAs a mbunge ĩno kuona magayũkanĩte na ikundi igĩrĩ gũkĩrĩkana gĩkundi kĩmwe gĩkoretwo nĩ nyiti mbaru mũnene kuma kũrĩ ngavana wa kaũntĩ ĩno. Tũragagagio na njĩra ya kũ micromanage-wo, kũu nĩ kwĩragwo kaũndũ karĩa gothe tũgwĩka, mũndũ ndangĩhũthĩra hakiri ciake, mũndũ ndangĩhũthĩra watho wa gũkũ mbunge, tũtingĩhũthĩra standing orders cia gũkũ, tũrahũthagĩra standing orders cia ngavana, rĩu tũroria ngavana aikare na standing orders ciake, rĩu nĩ tũrĩtũmagĩra citũ. Mbunge ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ ĩmwe ya mbunge iria ikoretwo na ndũgamano hiũ na nginyagia mateke na ngundi cianathĩrĩrĩka hĩndĩ ya ciikaro cia kũhĩtũkia mĩtaratara ĩtiganĩte ya watho na oho MCAs matikoretwo na wĩyathi kumana na kũingĩrĩrwo nĩ arũgamĩrĩri a kaũntĩ ĩno. Thutha wa mbunge ya kaũntĩ ĩno kwĩgĩra na wathi mwerũ ũrĩ wa atongoria matiganĩte arĩa macagũrirwo thĩinĩ wa iturwa ngũrani maugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu ngwacĩ nyingĩ gũkũ makĩũria mũingĩ wa kaũntĩ ya Kiambu ũhorere na weterere mogarũrũku. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.